nĩguo kũmahũrĩra mwĩrĩ nĩ mũtungatĩri. Tũrĩrĩtia rĩngĩ andũ a bamĩrĩ na arĩa mangĩhota gũthiĩ kuoya mwĩrĩ nĩ mũra-requestwo tafadhali, na arũme na anake nene gũkũ mathiĩ harĩa nĩgetha mwĩrĩ ũrutwo tondũ father nĩ akinyĩte, na nĩ ngũkĩenda mũndũ gwĩtwo Wanja Asali. Tũgĩkate Wanja Asali nyoko ya Wanjeri na mũndũ gwĩtwo Gathenge ũkaiyũra haha ũgeithia nũguo tondũ nĩ ũkai no rĩrĩ wega magĩũka. Reke mageithia andũ DJ reke makoke mageithia andũ kemoke mageithanie nao acio tũgĩka ũguo andũ a bamĩrĩ nao makorwo hau. Na ndikaya mwĩngi ũngĩ wa nyĩmbo ici tondũ nĩ aini aitũ mainaga nyĩmbo cia mataro wĩ gũkũ nĩgetha mageithanie. Aya tũkwambĩrĩria na mwena ũrĩa nyoko ndũkĩgeithia mũrĩega rĩngĩ gĩkai ũguo gĩtagwo nyoko ya Njeri. Mũrĩega na nĩnjĩtagwo Wanja Asali kana mtoto wa Kiambu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wa Yesu roka aliyezoka yatari ya ndege udile kwetu mati ene wito imole nokia togani mothiku na mwana ndaya tutwelezira tigape bihewe korara matine no korane kwani wakiyonike moralo. Asante. Na nĩtugĩoreni na wanjigwe na wĩiruwe kunenati wethera ironda cianda ciakĩrĩ kayo kwenda gũkua tene nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoima thĩna ngereire ũkĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra mũthenya oetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua. Ni ya fiorego dinkia wa ileni etoe molu ora madena koi kakalea na kiwa ga koma da hete ya oda ni sapa China. Ni sapa China kecha nĩgetha atapũrĩa tangani na aini tondũ nĩ ndona mina nĩ kwambĩra thĩ. Karibu sana chairman onakorwo ndarĩa mathaa maku. Thank you. Tũhũrĩre Dewa Buru Pastor Wega. Na ũkaũndũ mwĩthĩ kiasi gĩkĩ nĩwega ũguo kĩũndũ kĩega ta gĩtia mũndũ haiba mwĩrĩ kana kĩũndũ kĩega kũrĩa atĩ tũmahũthĩkaga tu ũndũ kĩgongona atĩ no ũndũ ũngĩ na kwĩboekithia wakora mũndũ ũragĩka kũmwĩra ũmĩrie ta gĩtia mũndũ haiba mwĩrĩ wepingira tiga gũtinda wĩyũmĩtie Saja msimu wa kwanza kile mwana wako yeye sio kwa tuka kana atura ndio kuyeumia wewe unayeumia ni kina tuwe James leo ni kitabu ni naye the no protocols observed fata wito tono ni alikiti mukinya na bishop JJ bishop Kuria Reverend Mwandi Zakayo Pastor Ann na Elda Kigomoro na andũ arĩa othe twĩnao amagegania na tongoritũ hamwe na ini niĩ njĩtagwo Gĩthae mpendwa kana wa Daisy na nĩ ndanakorwo ndĩna kĩũndũ gĩa kĩrĩma tiga mũrandũnyire na ĩrĩa mwageririe twakĩgeririe kwambatia maramba kĩarema tũkĩmwĩra nĩ kĩanyu na no mwĩke ũrĩa mũkwenda nakĩo ningĩ kĩramũrema rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha kuga tũcokeriei mwatũcokerie tũkũmenya ũrĩa tũkwĩka nakĩo rĩu twĩ nakĩo tondũ nĩ kĩmũtoretie biũ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtambũra atangathi na nĩngwenda atangathi arĩa twĩnao moke haha na ihenya ona mwĩrĩ nĩ gũkũ gũkaga wamba kũrũgamio hanini na please tũngĩka ũguo nĩ tũgũthiĩ wega na ihenya na tondũ nĩndĩrona Jeff Kĩgwa arĩ haha rũgamĩrĩra ciake othe. Salimikeni hewani. Gũkũ mũrĩa twĩka mũno makĩria na
familia ya Sir James Ngai witũ amũhe hinya na arũgame na inyuĩ na mũceragĩre na mũhũre maithori. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge, tũkoragwo nawe thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 cia rũcinĩ. Sir James nĩ mũrata wakwa ũmemerekeire mawĩra-inĩ ma MC, tũkĩte kũrũgama nake ta arata. God bless you all na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwĩyumĩrĩtie. Asante sana. Asante sana. Leo mingi naibuka katika saplano ni hali na lako. Horai mwambo simana generator wewe. Ndege muno kirenda kwita kana gutambura content creators othe marugame mekia uguo thank you ira wao na tutambulite muno ngai amurathime na mwike wega. Kuri andu angi turutithanagia wira nao na makarutithania wira na Sir James. Sir James no atugatei ne waini ne wakakathi na ne wa andu aria matumaga tuikare wega turie na tuhune na tutimate kuraga tumetaga investors na investors aria twinao guku wothe no nyende marugame meke andu uguo. Ndirona injinia Njũrio handu, ndĩrona maingĩ nĩndakuona ũkũgeithia andũ ndagĩka ĩmwe o ndagĩka ĩmwe. Nĩ gĩtonga gĩakwa na gĩtonga gĩa Sir James mũthenya wega akoragwo na mũkawa mũnene kũrĩa Lavington wĩtagwo Miale na nĩ ithuĩ tũkĩugathagĩrĩria. Mwathani agũcoka kĩbali agũcokerie. Njĩtagwo John Maingĩ, nyumĩte harĩa Kubukia na biashara nĩ harĩa Miale Lavington. Sir James nĩ mũrata witũ mũno na Sir James nĩ mũndũ wa makũrũ nĩakoretwo akĩnyitanĩra na ithuĩ maũndũ maingĩ mũno, ona nĩkwĩka handũ ndarĩ na kaũndũ na akĩnyitana na ngoro theru mũno. Twĩ haha nĩ ũndũ wa tũhũ, twĩ haha nĩ ũndũ wa ũma na twĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitana. Kũrathimwo mũno. Asanteni sana. Asante sana. Gatishara ndaherera anjĩra nĩtuongererwo ndagĩka ta 5 nĩgetha investors magĩithanie. Koguo nĩ ngũhoya Njũrio injinia mũrata wa Sara mũno na no gĩtonga gĩakwa twĩna Sir James o ndagĩka ĩmwe ageithanie na no gĩtonga gĩa Gacara. God is good and all the time. Sina mengi, sitaki kuongea mambo mingi mbele ya hii mafuta yetu iko mbele yangu. Ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Sir James. Mungu aonekanie na mwenye ameenda, Mungu amweke mahali pema peponi. Asante sana. Tumuhurire ruhe wega ina gĩtonga kĩngĩ gĩakwa gũkũ na nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Ikamba-inĩ. Mheshimiwa, kuja salimia watu dakika moja. God is good and all the time. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwasio hili. Majina yangu naitwa Anastasia Mudhiri Mwendo kutoka Ukambani, mahali naitwa Yata. Na nimekuja leo kupeana pole zangu kwa Sir James. Amekuwa rafiki yangu sana, haswa wakati huu ambaye amepoteza ndugu yake. Mwaka uliopita March nilimpoteza mume wangu na marafiki wengi walikuja kulia na mimi wakanipea pole. So siku ya leo nikasema after nimezika mume wangu nimekuwa siendi mazishi kwa sababu unajua sio rahisi kupona. Hata najua kwa Sir James na familia yake itakuwa ngumu sana, lakini Mungu yupo. Mumtegemee tu Mungu. Hakuna kitu kingine ninaweza waambia. Wakati nilikuwa naambiwa pole, nilikuwa nashindwa hao watu wanasema nini. Because hakuna mtu anaweza kukuelewa, si ndio? Hakuna mtu anaweza elewa hiyo pengo yenye brother yake amewacha. Ile kitu mimi naweza waambia, tuwapea pole zangu na tunazidi kuwaombea.
tũgatĩa ũrũgama na ithuĩ mũno nĩ gĩtonga gĩakwa na nĩ gĩtonga kĩa inyingĩ na ti ũngĩ nĩ Tama wa Tama Mobile Spares. Tũmũhũrĩre rũĩ rwega mũno. Karibu sana mheshimiwa. Tũgwĩte mheshimiwa nĩho ũrorete rĩu. Tumkumbuke Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Thank you for your support na wote. Nani tamheshimiwa. Ndona niaje kũratha. Jamenya kũratha kinya ha. Ndimukeni mũno. Ũngĩũka gũcakaya na St. James is our brother. Na pole mũno nĩ gũtigwo nĩ your own brother. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kũrora legacy ya njĩra. Your legacy is lying in touch. Ũmũthĩ ũyũ, God forbid, my brother agĩtũtiga. Mũtũrĩre aratigia hutia, that is what matters most. Na kĩu nĩkĩo kĩringanaga. Tigania iria ararĩ nacio, ti mbeca iria ararĩ nacio, ti biacara iria ararĩ nacio, is the lives you touch. We wahutirie ũũ, wanyitĩrĩire ũũ, wanyitĩrĩire guoko ũũ, wateithirie ũũ. That is what matters most. So poleni sana kwa familia na gũgũtigĩra kiugo gĩthĩ-inĩ wa 2 Thessalonians 3:16 kirauga na Ngai mwene thayũ wothe aromũhe thayũ na ikare hamwe na inyuĩ. Thank you mũno na Ngai wangu amũrathime. Thank you Tama. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia na Martin ndũnoimĩra haha andũ arĩa twĩtaga investors ano andĩkĩte andũ na rangi wĩtagwo merchant no tondũ ndũnoimĩra gũtambũra o ta mũini atĩ Sunday twĩna igongona inene mũno Ruiru Stadium rĩa Martin wa Janet akĩrugũria nyĩmbo ciake igĩrĩ tũkĩhoyagĩra ciana iria ireka igeranio nĩgetha ikorwo irĩ njega na ithome wega mũgetĩkĩra tumĩre Sunday nĩgetha tũgĩtambũre ũhoro ũcio wa Martin wa Janet na kĩrathimo gĩake. Gĩtagatĩ-inĩ oro kĩu nĩngwenda gũtambũra Joel, rũgama Joel na mũndũ ũgwĩtwo Brandon na Gachara. Wagĩrĩru ũyũ mũrona nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa anake aya matũrutĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Brandon Events na Global Events na Chaga Events nĩ matũmĩte tũkorwo na igongona rĩega na ithaka na nĩ party itũ na no nyende tũma-appreciate na rũthĩ rwega wa pendo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩhoka mũndũ ũngĩ ningĩ wa magegania gwĩtagwo Ngarunya Junior na tondũ ndĩrenda gwĩta Magdalene nĩgetha tũrehere father nĩngwenda Ngarunya ũke haha na mũke na St. Junior ũcio mũka nake. Aini ao othe nĩ mahutĩtie mũndũ kĩbungo kĩmwe kĩmwe na angĩ makaina makegandara na tondũ rĩu ndirĩ na ũhoti ũngĩ ũkĩrũganĩte na ũrĩa ndĩ naguo thaa ici rĩu ndagũtigĩra kĩgongona na atungatĩri arĩa menarĩa ta mũtaimo ũrĩa ũinaga atĩ Jesũ mwĩgũkana nĩ mũinũkire atũriganĩra mariganĩrwo andũ aitũ nĩ tuge mũcamana nĩ ũgĩrũngu kwendana mama wakangonia anini. Thank you nĩtagwo St. Junior gĩkĩ Simba nĩtũrenda sakĩra. Haya, Ngarunya Junior. Thank you mũno ũrĩrĩkia mũno wega kĩrũrĩka thank you mũthikabu wakwa o hamwe na atungatĩri othe me kĩgongona-inĩ Ndama mũrata wakwa o hamwe na acirika hamwe na inyuĩ ũraigũkorwo njĩke ũguo geithie nĩ mahaibaĩ mwĩre haĩ tũkĩmũgeithĩria mwĩre haĩ niĩ njĩtagwo Ngarunya Junior ndoka nĩtondũ St. James mũrata wakwa hamwe na bamĩrĩ ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngoro yayo ndikora kwaria maingĩ ti mũtugo wakwa gũcererwo ndacererwo Bishop ongĩetha wĩra ndacererwo ngĩetha wĩra rĩu ndakiuma nĩguo gĩkima gũkĩhana inaga rwĩmbo ndĩkahĩkanini ndaugire Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ
Tuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.